Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, rĩu onjoria kuma Kanyenya-inĩ mena gĩtũmi gĩa kũrũhia amu nĩmarĩkĩtie kũhingũrĩrwo thoko ĩno njerũ ĩrĩa yambĩtie gwakwo nĩ thirikari ya hau kabere ĩndĩ ndĩarĩkire. Onjoria magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera amu marathondekete tũthoko twa maratathi, wonjoria ũgĩtharara rĩrĩa mbura ĩkura kana riũa rĩakana mũno. Tũtũraga twaragĩra tĩri-inĩ, nyendagia iratũ, iratũ icio ndaciendia ũmũthĩ, rũciũ ngaroka ngacithambia. No rĩu yahingũrwo nĩrĩtũteithagia tondũ itigũgĩcoka kũgĩa gĩko. Thoko ĩno nĩ tũikarĩte ihinda inene mũno, ĩrĩa yarĩ ho nĩ matukũ mahĩtũku maingĩ na nĩ yahĩire, ũguo tũkoretwo gũkũ ũguo twagagĩte. Waki wa thoko ĩno ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya Gavana Irũngũ Kang'ata hamwe na MCA wa wadi ya Kanyenya-inĩ Grace Nduta ũrĩa ugĩte nĩ gũteithĩrĩria harĩ kwarahũra ũtonga gũkũ. Endia na onjoria aitũ a Murang'a County nĩ marorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mena handũ marenderia indo ciao matekurĩrwo kana kũhĩa nĩ riũa. Tũcokerie county government ngatho tondũ nao nĩ gũkorwo ĩgĩtũrorera maũndũ motheru na maũndũ ma kũ manage thoko, na ithuĩ endia ana onjoria arĩa tũrĩrutaga wĩra thirikari amina thoko-inĩ ĩno nĩ tũrĩrutaga igoti na tũkarutana wega. Maingĩrĩre biacara tondũ rĩu thoko ĩho, kwĩna ũhũthũ mũingĩ, thoko nĩ nene, nĩ tũkũiganĩra ithuothe na nĩ tũkũhota kũnina nginya mathĩna marĩa twĩnamo mĩciĩ tondũ mũtumia ena kĩndũ nĩ tũhotaga gũteithia family na twateithia family tũgũteithia nginya bũrũri ũyũ. Minista wa iganda na wonjoria thirikari-inĩ ya kaunti ya Murang'a augĩte ĩno no ĩmwe ya gatagatĩ ga thoko iria ingĩ maraka matũũra-inĩ na kũrĩa rĩu ahinyĩrĩirie mũingĩ gũtwaraga magetha mao thoko handũ ha kũreka morĩre mĩgũnda-inĩ. Nĩ tũraka thoko ya Icicĩ ya harĩa Kĩhoya na twĩna thoko ingĩ nyingĩ in different wards thĩinĩ wa Murang'a County, na koguo nĩ tũroria onjoria othe nĩ tondũ nĩ tũra-automatire ũhoro wa kũrĩha igoti metĩkĩre tũnyitanĩre na thirikari. Tũrakorwo na thĩna nĩ ũndũ wa hama iria tũrakĩte ikamomoka, mbaũ ikabutha, no rĩu mũrigo ũcio wa gwaka thoko nĩwathira kumanagia na rĩu. Rĩu no mũndũ ũka na mũrigo akaingĩra nake. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kanyenya-inĩ ka Ngĩma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.